Thank you. Ndamugeithia. Thank you. Nĩ mũcerete nĩ mũkĩte. Andũ a media, thank you so much. Ndakĩra nĩ kũmuona. Na nĩtũkanĩria. Na nĩ kabisa maiti hana twaranĩria. Njĩtagwo Apostle wa Mũhĩhu na Apostle nĩ title. Ndĩmũra nĩ hujĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩkĩigua ngiuga ndĩrahoya mũhera tondũ andũ arĩa manahe taithi ciao, andũ arĩa ndanabara, maũndũ mau mothe nĩ njuga ndekerwo. Tondũ ingĩhota kũmũcokeria mbia cianyu inyuothe rĩ, rekei tu ndĩcirie no mũkĩndekere, no ndũkona ngũrie no ngwĩre ndũgagĩke ũguo rĩngĩ, ndũkagere citakauga agerete. Nĩ nyonaga nĩ mũnjĩragĩria nĩ njaragia ũhoro wa maũndũ ma ũndũire na ndĩ mũruti wa magongona ma ũndũire na ndĩ mũtarani wa Ũgĩkũyũ. Ndĩrakenera Ngai tondũ ndĩra approach mĩaka 17 magongona-inĩ mweri wa November, na nĩ ngena tondũ andũ arĩa manumaga, arĩa maragia ũru, arĩa matanumaga thengio, na arĩa manumaga nĩ ahonoki. Tondũ njugaga kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, akorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 he mũndũ ũrĩa wĩna thĩna, kĩheagwo athĩni, kĩheagwo andũ arĩa arwaru, andũ arĩa abatari. No ti mũndũ ta niĩ ndĩrathiĩ na ngari ya mirioni na kĩndũ, na no ũrandehere magana maku 5 na hanyu itũra he mũndũ ũtarĩ na kĩndũ angĩrĩa. Ndĩrenda kwaria maũndũ maya nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria, nĩ andũ makanjũria ciũria nyingĩ mũno, makanjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mĩciĩ ĩna mathĩna ũũ? Nĩkĩ gwitũ kwĩna mũrimũ? Mamu witũ nĩ arwarire, baba witũ nĩ arwarire, nagĩra na dementia, ndaragia, akĩgĩa stroke, agĩthiĩ pressure igĩthiĩ igũrũ, agĩthiĩ gwakĩra mĩmero, ndaragia. Atĩ rĩrĩa aria tuona ta react nĩ rĩrĩa aita maithori arĩra. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũrimũ nĩ ũrimũ, na ũrimũ ũcio wĩ kwanyu ũninei. Ndwari nĩ kwaga gũtwara, na nĩkĩo twatwara harĩa twatwara tũhonaga. Yani twarai ndwari mũhone. Na rĩrĩa twahonokire tũkĩrega kũrutwaraga indo iria twetĩtio rĩ, nĩkĩo twagĩire na ũrimũ, mũrimũ ũgĩũka mũciĩ. Na nĩ twaregire maũndũ maya na mũthũngũ no maũndũ iria witũ. Na mũthũngũ okarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, tiganai na ũhoro wa ngomi icio cianyu, maũndũ mau matarĩ mahĩtũke nĩ ihinda, tigai kũhaya maroho makuo, maroho mau makuire. Let me tell you something. Nginya ũmũthĩ na nĩngũkũprufĩra, mũthũngũ atũrahoyaga ngomi cia kwao, no we nĩagũkanagia kũhoya ngomi cia kwanyu. One, St. Paul rĩ, Paul cio ti ngomi ĩkomete. St. Joseph rĩ, St. James rĩ, St. Magdalena rĩ, St. Maria rĩ, cio ti ngomi ĩkomete. No kana andũ me muoyo. No rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũrahoya andũ acio, nĩ marahoya andũ acio, nĩ mararongoria ngomi ciao, no ithuĩ tũkagĩrĩrio tũrongorie ngomi citũ. Angĩkorwo ngwenda kũmwĩra kaũndũ gaka, ndĩna content ndiroete, ndĩ kũndũ kũrĩa ahĩndĩ macinagĩra, na andũ acio mahoyagĩra kũu, makarutĩra, makarongoreria ngai ciao, na ngai yao ĩkamaigua. No ithuĩ nĩ tũrahoya ngai itũ ĩrĩa ĩ muoyo, na kũrĩa tũhoyagĩra ngai witũ rĩ, nĩkuo tũrekĩra harambĩ, tũgatwara mũndũ India agathondekwo. Nĩcio mahoyaga ngai cia mĩhianano yao, acio mahoyaga ng'ombe. Mĩciĩ itũ nĩ yagire kĩrathimo, mĩciĩ itũ nĩ yagire thayũ, mĩciĩ itũ nĩ yagire ũtonga, tũratonga ũtonga ũrarĩrĩmbũka ta mwaki wa mabebe ũgacoka ũgathira. Ngwenda kũmũteithia atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩre tũcoke magongona-inĩ ma njĩra, na tũcoke tũthome ibuku rĩa Ezekieli, Ezekieli 17:21, yaragia ũhoro wa mũndũ angĩtiga mehia ũrĩa Ngai amũrathimaga. Mũndũ angĩikara wega Ngai-inĩ, na Gĩkũyũ wone rĩrĩ, airĩtu aitũ Agĩkũyũ nao marakomwo nao nĩ ndũrĩrĩ, nao marahikio nĩ ndũrĩrĩ, airĩtu aitũ Agĩkũyũ no marathiĩ kũrĩ andũ arume, andũ caste, andũ matarĩ na irathimo. Nĩkĩo mĩciĩ itũ wakorwo ndĩrĩ na thayũ, wathiĩ mĩciĩ nĩ mbara, sisters itiaranagĩria, brother itiaranagĩria, ciana cia my sister itingĩnjarĩria, na niĩ nĩ nguĩte kĩrathimo kĩa ciana cia my sister, niĩ ndĩ mamawe. Tokorwo wĩ hau, your sister ciarĩra mũciĩ rĩ, wanjirie kũmũruma, na rĩu rĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ agĩire nda, na ndĩrutwo, nĩ aciarire na mwana ndĩoragwo. Mwana ũcio na kĩrathimo gĩaku. Na rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wamũrekere, nĩ wamũthinĩkania rĩ, ũrĩa expect mwana ũcio ekũruta kũ kĩrathimo, ekũruta kũ rũrĩra, ekũruta kũ mũhĩrĩga. We niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya ciana cia my sister, ndĩcithĩnjĩre, ndĩciciara na mbũri, nĩgetha ndĩcihe mũhĩrĩga. Ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu ciana nyingĩ ta njũria ta njĩra, ciana cia your sister nĩ mũhĩrĩga, nĩ irĩ mũhĩrĩga ciana cia your sister. Ta njĩra ũguo. We rĩ, nĩkĩ we nakĩo kĩnyitĩte moko. Ũratonga,
togoca kogathira umuthi go mundu rakora thimu akora nie ndari na indo na u ni tathiru ni njikitithiro ni maroni nie nga hikitie atumia 5 tondu hairo mama guo mburi 5 ri turume 5 ri na njohire kana gatume na njohire uguturohikanagia tondu oru waku ti murathime nikio tuhoyaga mama irua tukithie kurua nigetha aturathime wera kuga atiriri ni kuhutia topic cigana ona guhutia ni hani tondu kendra muhe namba yakwa ya thimu na ngwiraga thie TikTok thie Facebook thie YouTube subscribe wa muhehu acio tirokitheka apostle andika wa muhehu ondio kwita apostle ndona tarathie kahuthirwo uru andika wa muhehu ni ukungora hau namba yakwa ya thimu ni njua na ni njua kaingĩ na kaingĩ ni 0718687676 0718687676 ni orathimo ni tukwararia na ndiakwira thimu ni thimu yakwa ndego ni secretary na ni njua njikaraga Embu ni wana wa orathimo toiguithania ni njikagirira ngari maguta ngoka tondu ingira ngari receive tondu roka gwa kumena mathina ati receive ekore na ni ndoka meke ndendegia 2,000 cia consultation tondu ngari yakwa ti okuo mahinde ma ngui etena mwata wa mwana ndera kweli topic ici thikiriria wega uhoro wa gukoma na mundu tari wa rika riaku nikiorona ni twarigeire kiura mwana wa kihi nyanjiririe hau ekurua ndagirwo ni kuona thurua ria nyina ona i mukanda-ini mwana wa kihi abe nyite uguo hari maithemba ekirwo igongona ri ithemba hari athire kurua na nikio ndiramwira ti kurithirisha na makanitha-ini nengera na athuri maruithie tondu athuri mekuhe mwana kirira mwana kana kauga gukirira kihi kiu gikuheo kirira nigigutarwo gikirwo mundu ringira bedroom ya nyina mundu ahutagia kibeti kia mundu muka mundu ingira kibeti kia muka mundu mene security na nikio turanyo njohi ya muratina tonire na nongoria nya nongoria ya mai ya oke ya kigwa na ya muratina mwana wa kahi arangiraga andu ao akarangira nyina akarangira ithe akarangira brother na sister ciake na indo ciao umuthi indo cia nyiti na rangeri tondu kahi karia kagia murangeri ri kabugitwo ni mutumia wa rika ria nyina gakahithwo gakahuthagwo ta sex robot na sex machine na ni akunyendeka dampo mworuguo angikona thurua ricio kana akona menya mworuguo nirete thurua ricia kure no nginya ujitenjuka turute igongona ria guthahura thahu ucio nigetha tuike mundu akorwo ti uguo ndakahikania nego turakomaga na atumia akuru arika ria nyina tondu ona genga ega tondu ni wamwenderie tondu ni agire thahu ucio akigia na kiura kairetu karakoma na ithe muthurua rika ria thoguo ni thoguo mutumia rika ria nyukwa ni nyukwa kairetu karakoma na muthuri kana babao kairetu kugatikenda mwana kwa rika riake riu kairetu kwa kiwatire kama miaka iri miega tondu karakuone ngari nene na karigwo maica mahana atia na nikio raigua muiretu turamaigua guku nenda-ini nikaraigua muiretu agitunya tatawe muthuri agitunya nyina munini ona agitunya nyina muciari muthuri rorai wone ugurukira we kuu mucicio na shaitani tangikuhiriria tiga Ngai even devil himself nagikuhiriria ndero ni kwadi horo wa balance ya kirutagwo mathiko bia cia mathiko na bia cia hiki andu a Ngai cia racio tatigai kuhingura group cia WhatsApp cia gucangithiria muhiki mutumia na waku na muhiriga ogu wacangithiria mukaguo ri niguo muhingurira murango wa umaraya mukaguo ni waku na muhiriga tiga gutua mukaguo ni witu kai mutumia riki tuthia kugura kiria tuthie kugura mutumia no nyende wiyurie kiria kiu ta uthira kiri newa tuthie kugura mutumia ri tuthia kugura kiga kiu only that kapati kau niko tuthia kugura na riu niko wetana tuke tukugurithie ona rindu ndauta ngiriza ndagwikiriria ri ni ndagia na share no ngako tukimero jina kinu kanjuria kiuria ona ni ndi murume ndamugurire ungiheo ni arata gukira makuhe ri icio iturutagwo haria ruracio-ini icio mugicoka ri tonyai kirabu cinywei uthikiririe wega muno micii itu yaga bara niki yagia bara niki tamakarira your brother akuire ri niroronire kanya ga kuingata muka na ciana ukitaga muka mumaraya riria your brother akuire ri niwanjirie kuona uri tunyare wega utunya muka na ciana ciake ngari irari yake let me tell you tara ngari watunyanire
rorai iterecio mwatunyanire, rorai ure mwathurumire family yo, maundu maria mamukorete na bairia mukoretwo nacio. You are not lucky at all. Mutikaye na nani. Nijira kuhe comment topic ya okay, ya mieri ya retio. Mieri kwanyu ri mamu wanyu ni athirio kirine, baba wanyu ni athirio kirine, guko wanyu ni athirio kirine, cece wanyu ni athirio kirine. Maundu maria maritie ri ni mwenda kumenya maugite atia, ni mo marumagirira. Baba wanyu to ni akuire ri na ni tigitigo muguru ndukanendio. Baba wanyu ni akuire na gitigo igatiriri ciana cikiginya cia iretu ri ni iria mugunda kuu ni iria igai umenya ni amahete. Wewe muru wa nyina ri woka wa matunya mwanyitana mwe brothers mwarega kuhe na ni arena ni kwaritio. Baba wanyu ri kana mamu wanyu ri kana cece wanyu ri ni etitie kabuti kana gite atiriri mugunda wakwa ndukanendio. Miteno handite guku ni ndahandire ri ngirumago ne nyokwa kana cogwo kana guka gwa kenumaga ri miteno gakurira guku futhira ko ndekana temwo ni oroire pasora mitemenga ogwo ratemengire no ratemengire muturire waku. Tarwana no gwathi trogo marathi thibitari, tarwana gwe mwena ikuo nyingi, tarwana gwe mwena mirimo mingi. Mugambo ria waritio ni mwire andu aitu a nyumba gitu gikuyu gitu. Tetekai mukagia na get together, tetekai mugacemanagia mukirana atiriri hihi kaundu karitio ni guka, karitio ni baba, karitio ni cũcũ, karitio ni mami, kindu gietitio. Wona mwamenya uguo, your life must change. Micianyu ni kwagirira na ni muguikara wega na ni mugutherema. Riu murathukuma mbia cio igathirira thibitari, uraikanio kara mukaciara ciana mukarera ciana igathii kugimara ri igatirika muciari umwe kana ikamutirika ciothe. Twina micie maingi muno turona ina ciana cikaire wega cindogu ikioneka no aciari mararira matarite. Muciari ucio athire kone nguo mwe mwireta trademark. Why? Ni twagire kumenya kirira kiria kirio kiria twiragwo thini wa Jeremia ati tucoke magomoni-ini ma njira. Ni twaregire unduire witu tugituika ngombo cia muthungu. Ni twaregire unduire witu tukira maundu maria Ngai atubangiire, tukirega maundu maria Ngai aritie, twendaga kuhunjirio kiarisi miracle na ngoma rutagwo sana itithiraga. No ngoma irio kwanyu mucie abothi urute ngoma kwanyu mucie maundu manyu na magwaku magirire. Tariu ni thio kana mundu na idea, a very good idea, akiretaga kiundu akaruta idea, no idea aruta ri ndimuteithagia ariera ri andu aria era nitothe imwe cimwe fulani twikira no ri idea enderia andu acio ri nio mamioyaga moya idea yo ri magethio ikamateithia we ugatiganirio. Why? Kama yuni kituma idea ciaku citeithia na andu angi ndumenya heki ogona gikuriaga ndumenya hero hoko giaga na niguo hoire niguo thiomire niguo handire niguo rutire niguo rogamire na wira wa Ngai. Undu uyu ni uri thina muno na undu uyu ni umakagia muno na undu uyu ri niguo ratuma indo citu itiranyita moko. Twina utonga utaranyita moko. Nindaigire atiriri hindi wengi niki giatuma wathukuma na hinya ni ndio citiraguteithia. Wathukuma na ukorini waku wakuona thina muingi muno, indo ciaku cieteithia na andu matangia guteithia, indo ciaku cieteithia na andu angitiga we. Ndira kumwira atiri andu a Ngai gutire kindu kiega na gutire kindu kia bata ta riria mundu amenya unduire wake na ma yake na agakinyira Ngai. Tariu ri tuna andu metagwo single mother na ndaritie kaundu kau na ningugacokera ringi. Nie korwo nĩ njĩtĩkania na tũtigĩkorwo na single mother, timia single mother. Single mother yarĩ gũtirĩ single mother virgin. Single mother yarĩ arĩ mũtumia wakwa, arĩ waku, arĩ wa ũrĩa ũngĩ. Na gũtirĩ mũtumia ũgĩaga mwana atambĩte kuoyo promise high hope. Agoka agaikara na akehotha mwĩrĩ na meciria make agatuĩka mũkangu na agaikara na agathondeka nĩ agĩa mũciĩ. But we nduri kuu kana muikana ona nduri kuhuthirana warende muikare na ugena muciĩ mwega na muthie wega.
no akinya handu mwakihitania single mother yore na tumia ndimwire kaundu uigwa mutumia akorwo imire gwaku tondu murume gwo ni ombanaga ri ta tupuruvire atiriri oi makundu obiro ndathire kumbo wakima gwaku niki na wakima thire kumbo nera kumwira atiriri mundurume uhikagia mutumia na ciana hikagia tonga mundurume ra umbaga single mother kono hikagia single mother ona korwo kuri single mother ingi mikora na ko mundu na batana mucie ari na muteithania ri no muteithia muthia haraihu ande mwire meci maingi muona andro magio ni ati ni mutumia ucio ku mucie waku irogo magio ni mutumia ucio rongiumbitwo na hauja atimia ucio rintuge cia bata muno na ndima supportaga muno na nikio ndirogire nitawa wanawake watatu na ndiga atiriri turoma igana rimwe ri hakona atumia iga magana matano single mother o mundu haikia atumia atatu ri single mother iria wena nyumba na single mother icio ingi ciari ingigire ri wena atumia atatu ri haya atumia magana matano ri tutiani na single mother na single mother no nyumba marihagira nyumba nikio mamakagia na itureka mundu maingi turi ahonoki turi atugatiri na no rathigwa single mother utuko wikirite mask na helmet na ndure nduthi ndio na nie ndimamenyithanie no weri we wonirie mutumia waku ndu ngigeria muhiki wewe tiro iri mari mweta bunduki akorwo me ndregwa na yaku riu mutumia kwake kuona uguo na muhiki mundu wa njoguo na weke gicanje matauni ngima mundu mothe ni polygamist aniguo njuragia atiriri no wakuhiriirie Ngai ta Daudi no wakuhiriirie Ngai ta Ibrahimu no wakuhiriirie Ngai ta Sulaimani weginya ndoigwa mugambo wa Ngai no wirwo ni mukwirwo ni kurarotirwo ni uraroteirwo no Daudi na Sulaimani maragia na Ngai life na Ibrahimu na Ibrahimu anatumia atatu Daudi anatumia keri Sulaimani ana 1,000 wewe wo mwerego mathira makumbire tondu rendo Ngai enda we atumia ri kana atatu nigetha mathina makunyihire tondu Ngai niwe provider Ngai niwe heaga andu acio indo ciaku cia kuria we gutire mona we heagira kindu tia gwete ni kio giaku nduri kio naki ungirora ri Ngai agikoima muoyo ri Ngai agikorwaria ri cio nicio guthicio kumira naki ni atumia ni utonga mundurume utonga wa mutu utonga wa mugikuyu ni aka na mburi na ciana indo icio ithatu ni aka na mburi na ciana no riu Paulo oka kuhunjeria na me Paulo ari muhakure oka kujira kwa ndoka hikia atumia ri ikana mutumia mragi ucio mwendari ume Paulo ahoreirwo kuria Mesopotamia riria mahuraga Stefano riria githagia Stefano aga hinya wake wa undurume ri agicoka yukagikwira atiriri na ti wendi tondu guruki ukoragwo naguo Paulo ana Timotheo na Timotheo muratawe na Paulo amenja Timotheo ni polygamist na kile kiumbani na riu Paulo ara kombara to ginya hinya mutumia mwendari akimwandikira marua njoragia tiri marua mene thomaga make we gutari mutu mwega we Timotheo atawana kire ka Thessalonica no tature Thessalonica no kire ka Colossae kire ka Hibrania matire kangema matire bebu matire mero matire ruto nea ugania mundu mothe ni matuhu ugira Biblia gutethie ugitekane Biblia thoma Biblia ya nguru Old Testament kire ka diluted Biblia no jawa korwo tuna King James Version, New King James Version, New Edition, Gideons inde o mundu akomokira kirokora ngoma ciake akandika kiundu agita no kokora mundu rathithi no guo arate mathiro gwa kiote Paulo akasema Paulo dumui shua kutagito wa yu kazi ona kone yakuire kutara mama guo tiko tuhoro wa kureiwa tata guo hikite tondu ona kawino namenya ahikite tinganga kwa bari angania maundu mene maturirwo mutwo tuka twerwo bara cia thahabu iguru gutigathie Ngai eke tukaragia ma faya gaguteithia naki na karenjiga kwanyu mutirota kumirie ne bara guthuka andu marakuma kuitwo ne bunda na ng'ombe marakuwa ne itinga andu marakuma kuitwo na makonia bara nyu ne thuku no rero ya thahabu Joshua iguru gutigathi maguru turamathika guku thi kone no hathio ugu tukira bara gaguteithia naki thahabu yo ndukendia turi guru tiakorwo biacara tereke inde mwire kira guteithia no gutikira guikaro ria ngomi citu cia twathaga
uria ngomi citå ciarä tå ikare matukå maingä waciara mwana rä må twarä mũgongoni arutie magongona ithuĩ rehe mwana ũcio na ngoima mwana ũcio ndĩmũiyũkie ndĩmũrathime ndĩmũrongorerie na ngorio cia gũtũra tene na tene matukũ mega tũcoke tũthece ngoima ĩyo no we okorwo thakame ya Jesũ nĩ yaitĩkire tũtirarega nĩ andireganaga nayo nĩ yaitĩkire nĩguo no rĩrĩ wĩna wĩra ũrĩkũ nayo na nĩ kwĩrwo woka kwĩrwo Jesũ aciarirwo Isiraeli mũthũngũ kuma itene watũrehere ũhoro wa Jesũ niĩ ndĩramakire rĩrĩa ndĩrarĩ itarĩ tondũ ndĩrakorire kũu matiũĩ thigũkũ ya Good Friday nĩ kuuga atĩa ũngĩtĩra wĩra ũtĩmagĩra njera matiũĩ na gũkũ Friday tũtirĩ wĩra na Monday tũtirĩ wĩra tũgathũkia maũndũ maitũ na ũtonga wa bũrũri witũ nĩ ũndũ wa mũndũ tũtoĩ niĩ ndiaregana na Jesũ aca niĩ ndirona nake niĩ ona tũtikĩndũ mũno tũtikĩoyaine na rĩu rĩ thakame ya Jesũ nĩ yagĩitĩkire na tũ thakame ya itĩkire rĩ manũ waraga kũgũra mũkaguo tondũ kwanyire kũrwarĩte mũno kĩra mũciĩ wĩra cancer pressure cukari kĩbaba dementia ta cungai ũhoro wa ũgũrani wa kwanyu na mũndũ ũcio akorwo tondũ ũrĩa honokete wĩra rauga niĩ mũndũ mũndingĩta imagine kamũciari wagĩte hakiri atĩ wagĩte thate ma ũkuithĩtie andũ 5 kwanyu na nĩũramenya biũ anake kũmairĩtu magũrũkĩte maranyua njohi ta kũgũrũka na nĩrĩa waregire kũracia bara iyũrĩte kwanyu mathĩna maiyũrĩte gwakuma na no kwaga gũtwara kĩrĩa wetĩtio no kwaga kũraceria mũkaguo kai mũtarĩ na tha kai ũndũ twarehirwo ũndini ũhana atĩa na no tũrona vituko ciahonokire mapasta nake o mũthenya niĩ ndiramahũra ndimahũraga niĩ ndirĩ na tũtirĩ thire niĩ nĩtwaumanĩrwo nao gĩtuĩka mũthuri wa kũruta magongona na mũndũ wa gũtara andũ kauga atĩrĩrĩ nĩ mwetĩtio ng'ombe na biũ mũthuri ũmwe nĩ gwetĩtio ng'ombe kwa mama guo no ndũngĩtwara nĩ wetĩtio njohi rũcio nĩ ũngoma ũgathika mũrũguo kĩhiko kĩa mũrũguo gĩgathira ũgathika mwana wa mũrũguo thaa icio na mũrwaru wĩ thibitarĩ na nĩ ũramenya biũ thĩna harĩa ũrĩ nĩkĩo twĩragwo ũracaria ngũri na ĩrĩ ngoro watiga thĩna gwaku woragithia andũ aku wamarehere mathĩna na nĩ kaũndũ ũngĩcobu no tondũ wahonokire rĩ kĩrĩa wokire ũkĩbindwo rĩ let me tell you kanitha ũrĩa mũkũrũ mũno rĩ nĩ Catholic na Catholic yabomirwo 12 AD nĩ Pope wetagwo Silicio ũmĩte kũrĩa Italy ũmĩte kũrĩa Rome kanitha wa kerĩ rĩ nĩ PCA wabomirwo 1513 ũmĩte John Calvin na kanitha wa gatatũ nĩ ACK kanitha ici no tabia cia ACK na cia PCA nĩ ikuhanĩrĩirie makanitha maya rĩ no nginya Catholic nĩ adoptete ũndũ ũcio ũmũthĩ ndĩ mwĩre andũ a Ngai kanitha ũragwo na register ũngĩkuo na thirĩ ndũngĩthikwo ũtambĩte kũrĩha thirĩ ũcio na makorwo matikorwo mũtitũmagĩrwo mũtungatĩri mũtũmagĩrwo athuri a kanitha ũkahũthĩra njĩra gũthiĩ mathiko na gũkũ Nyĩrĩ ma kanitha ũmwe ndigũtinda ngĩkũhĩtũka ũcio ndĩrarutĩte kĩndũ mwĩrĩ atũmĩirwo rĩ shati nĩ mbuthoku kara na twarĩtĩkĩtĩrwo nginya mũtungatĩri ahe tairĩ tai ohetwo mwana wa kara wĩ thĩ ũyũ ũngĩ wĩ igũrũ tai akomeire mwĩrĩ kĩratũ rĩ kĩrĩ rangi 1990 gĩatũka gĩtai gũtakĩoya nĩ mbaa mũbuto ũrĩa naguo mũcibi ũrĩa naguo rĩ ũtũrangĩtwo marima yani ũkona mũndũ ũcio rĩ ũrĩa ũtũmĩrĩtwo kĩathikĩrĩ mũndũ wa thikũ ndanaheo gĩtĩo no ũrĩa tũrĩte na kanitha na ũrĩa rutĩire kanitha-inĩ ndĩmũrie ndoria mũndũ ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kanitha-inĩ mathiaga nĩgetha magathikwo wega ũraigua mũndũ mũte ndũnjĩte njoka kũthikĩra mũndũ waku na gakũgameria mathiko maku na no gakũrĩhĩra pasta akĩragia 7,000 cia thabuni ũmĩkĩre ngari maguta na coketie matega eni ona nĩ mũtinjĩtĩre kawĩra kamwe hei kasukudi mani hei kawĩra kamwe twara ningĩthikane na niĩ ngĩona ngĩkĩrĩa rĩ tondũ kĩrĩa na maguta na makoma matekĩrĩ ma kwĩitĩrĩria na ngĩjua makĩta Bishop Kamango bishop yeje wadu tena bishop anihe waluga bishop ke no wega tondũ nĩ content creator ngira kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ rekei tũcoke magomano-inĩ ma njĩra rekei tũmenyerere rũciũ rwitũ
niki kiratuma thaa ici aciari nio marathika ciana na tene ciana nicithikaga aciari rĩu aciari mathikire ciana manoga urakora mundu akwira nie ndena ciana 11 na ndigetia ri ndena ciana 9 na ndigetia kamwe nie ciakwa 7 ri ndigetia kana gakana ni gacucu kwai na watueria ri niguo honokire ururuka handu ha kumuteithia ri to nenda mbia ciake ri ndangimwira maya no mreke tuhoe rogomera gicunje ruta kina reke tuhoe ndimura atiriri nie ndigakura tuhoe nie ngakoreke twikira kwagirire ni tumbe tumenyere root cause of the problem thina uyu umite ha kibaba giki kiumitwo ku mumenye murimu wa kibaba ri tiga gutoro thibitari ni kibaba mwana ucio aragwa ri kuria wa muciarite ri ni kwari mugambo ciana ciaku itiumagio nya itiruragio na riu waiguire ni ukuma ri mwana ucio ri ndombire kumurutira igongona mutigithukania na rurira ruria na mwana ni wa muthuri mundu meno wa ciaga no akoragwo na mbego mutumia na itumbi kana kauga kwa ri ila kana ni umaraine tore ukeihuria kwa kana ukunita kehinya kana ndugutware kana kuhikania kana gukwenia no as long as no waciarire mwana nani ri menya tabia na mwana ucio wothe na wa gwitu makahonyerete tumia makigorukite ni ndari na ciana ciakwa ni ngitigara mundu ciana ciakwa wawa na mundu meange na karelax wawa thiko murerera no makamucaria umuthio ingihikia mutumia tuciara ciana 2 kana 3 ndimuracirie athie oke umuhikie ona muciara airitu 5 riria magatua kugurwo muiritu ciana icio ni ikaraciria to ni ndagurite nyina mutumia ni kugurwo mutumia ni kuraciria umuthi ngiciara ciana 4 kana 3 njoke mutumia ucio tutigane we uthie umuhikie no muracirie nginya iria ndaciarite niwe ukaracirio kuracigirio uria waguranire no utotwe na ciari akoro kumana na nyamu cia githaka wera ndo kureherwo kindu ndira koma kuvuata atiriri uyu uri wanjiru wakwa ri ni ahikite gwa Karanja na Karanja ni arehete indo na riu athie ri riu ni ara kwendia iritu yake marenda gutwarira muthuri wa kwahikirio oima gwa Karanja hikire kwa Maina ciana cia ciro na Maina ri ciago ni kuraciria Karanja to na waraciti wagurite nyina urete mwekete ona rai nona kireta gwa ruracio norete mecii rukaria mecii ikaina mo tofuri toingi ni maundu tofuri tutwe kwanyu ni ruracio na maundu maria maretio mukiraga gwika maria maretio mukiraga namo mathi kwendia mugunda we kaburi hai mutieterere mathi kwendia mugunda we mugambo mutieterere mugunda we kaburi ndwendagio no ngitua kwendio ri andu maruta igongona ria guthamia ngomi yo kana ngomi icio ikomete ku akoti uguo ri taraing'ania wanywendia mugunda kuria thire kugura ri ekire atia waikarire atia thank you hamwe na kiuria ndio iko igongera thauti karibia microphone skuski okay ogeve na kiuria kingi thank you na nindi to Bishop Kamango kuma kwa FM mutungatiri ndetwe no ndaigwo kiaririria ati muthuri ni abatie atumia ingi rona te ukurehera mbara guku nenda-ini cio kinyaniria amu atumia ingi ni matenda gukorwo na yani atumia ingi matienda kuikiririo ndeto ndona te ukorwo ina thina Mobi TV wolia horo wa second wife oga mutunyo na vai wa second wife ona mande kama gwa tuciragia tha ona kuthingata kore guthe ungia na thayo na kuongethia muthuri wa tene ndakua athuri atene matiakua na ihenya tondu na nikio mahikagia atumia ingi na nikio muthuri wa tene aturagia kindu gitagwo uthingu thingira kuga thingira ni kuga uthingu mutumia uyu to ni mwamenyanirire na no te kumuonia we ndungirika mundu mukongeithirwo hau nikio guteka advantage na nikio athuri marakwetene urakora mutumia akora nie jetagwo Mere Wanjiko wa mutigaire ng'ania jetagwo Jeni Jeri wa mutigaire athuri kiru maitwa atimia ikiretwo ria gatatu ni mutigaire metagwo mutumia atimia ingi ritwa ria gatatu ni mutigaire jetagwo Jeni Wanjiko wa mutigaire
etagwo Mĩrĩnjeri wa Mũtigaire athuri metoburi wa moria kaura muthuri wakwa ni ahurukire kare athuri manogaga makĩhurũka tene na mutumia matinogaga athuri marakua ta nyenje ni ũrimũ tondu ni maregire kuhikia atumia aingĩ muthuri wa tene angiokire kwa mukoyo gwitwo Nyambura ai muthayo ni Nyambura athiaga kwa Nyokabi angiaga thayo kwa Nyokabi agathie kwa Njeri we tonero ni muthuri uyu aikare gwaku akuhe gikeno na akuhe thayo to guti mutumia utendete kwendwo wandu ona mutumia ona gitimia kinene na kamuthuri we kaigana uguo mathio rire mutumia agararaga gathio rugito nendo nenda security na nikiona tabia cia mutumia na cia mundu mene very different mundurume ethaga onagio thayo ni mutumia mundurume uria utari thayo gwake ri ni wonaga na ni thirikari ni yahitirie muno mundu to mutiso ni yahitirie muno ni kuirabu ihikagwo tene athuri monagira thayo irabu tondu micii gutire thayo na nikio kana mundurume utari thayo gwake ungenda kumenya ona muigua akĩinũka akĩinaga mwathani wakwa njakaneria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene nĩkũinũka arainũka mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ũcio nĩ mũkana ciana nĩndakoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru tondũ okora matakomete ĩyo nĩ pressure riu nikio ndainaga rwimbo ruu athia kuria ngoro yake kuona thayo no riu ri tondu no tuire wikarage na mutumia umwe ri nikio hari utigire stress kiroko ni romenya no hore cikora taigwitharia ukuritie kiuria kiu bas kana bajoki kiuria ni mundu to Kamango Kamango oria kuga hikio timia ingi ni ngurwo nenda-ini wambe ndikona na nenda nego ya beto githani ugu oni bara icio ni ciao ni ndithoma comment renda rikire komenya aria mandika comment ni ahonoki na nio marumana ati ndrokirira kanitha ndrokirira maguta ngajiki atia ngarori hakiri ngake nicio ndithoma ndatire ugu na nyuma muthikiriria ni tia kwitiro ngereka comment TikTok ya kana Facebook kana YouTube to ndithoma ndithomaga to nditithagia undu wothe makire Biblia ga atredi no ifuku ya thimo inya 24 makire mawigitiri waku wothe ri ugitagire ngoro yaku tondu nakuo kihumo kia thayo gikoragwo ni njereta kugitira ngoro yakwa tondu nikuo kihumo gia thayo gikoragwo uguo ndie na wera na andu acio nenda andu acio anenda marari uguo ri uri urakwira uguo ri ena dawa na bagi uri urakwira uguo ri mathina mari namo uri urakwira uguo ri ni ma stress ucio ni time na cia kurumana mundu e busy na time yakwa ni nonsense ucio we nenda-inĩ rĩ nĩ aikara kũu nenda-inĩ nĩ hake twanyitanĩra ya akorwo nĩ kiumia gĩtĩ agakora kĩrĩtwo nĩ ngui thank you Apostle njĩtagwo Adonai gĩkĩ kĩa mbere gũtuĩka bishop ĩna kĩrĩa ngwendaga kũũria twaririe ũhoro wa anake aya mararua na waigana nĩ ũru mũno mwanake ũruĩte kuona thurarĩ cia nyina maica maria turaikara ri andu aingi maraikara Nairobi kana guku cities andu aingi maikara bedsitter one bedroom na angi single ungimateithia atia kana ungimatara atia tondu mwana uyu ndangia kura thurari ya nyina maikara nyumba imwe ingi ciandikagwo tuge ringi bathroom aringa mukanda-ini guthi kugira nguo ciake akore thurari ya nyina ungimadvise atia ithe matikana na nyina Kayole ringi ni one bedroom athite muno one bedroom kana bedsitter Kayole kana Dandora ndathie umoja yakoda no hotio na ithigicagi bara ici ciothe riuma mucii tondu nyina matianagiria na aria nyina uguo ndangĩinũkia kĩhĩgeke kwĩ mama we nyina atigire ruma ithe ũkĩtingithie kwĩ guka we hatire ũndũ twĩna shortcut naguo mwana ũyũ no nginya anyitwo nĩ kiura after kuona nguo cia nyina cia thĩiniĩ ona angĩhorwo nĩ pastor ahoerwo njaga ona angĩhorwo ikarirwo na akomeirwo thahuo no wamũingĩrire na kĩhĩ kĩu gĩtirĩ hĩndĩ gĩkahikania ngiri tũrangĩhũthagĩrwo nĩ atumia akũu nĩ wandũ ũrĩa ũrakora makĩria rũgano rwa kũnyonga manki nĩ wandũ ũrĩa ũrakora mena aigĩtirwo na bagi na mũhuko na nguo ciake to mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire rejected nĩ atuĩkire kĩndũ used akĩingatwo tiga kũreka mwana gĩa ndũgũ wega ndũgũ nĩ uma na mũciĩ brothers and sisters na mũthaitha tagiai ndũgũ ũrai thimũ ĩno 0718
68 76 76 kana uthie YouTube na Facebook na YouTube andika wa muhimu ni kunyona giai ndo inywe ciana na inywa ciarire tungithanagia ciana cianyu tore ayufu akathirwo ifukura ayufu momori wanya ekeisha na cicemanagie ikaranĩria ikamenyana mugaciĩkĩraga mĩeri atirĩrĩ Kariuki no amenya Njoki no mukuru na nĩ Njoki no mũgenu kũmagĩtĩo Maina no amenya ndwagĩ mwana wa mwana wa nyũkwa kana wa mũrũ wa nyũkwa ndagone kwaga gũthoma we na mbia nĩ ũguo mũkamanyitithania no rĩu ũrakora ciana ũguo thiĩte athomete arĩkĩte thukuru athiĩte nĩguo matirĩ hĩndĩ marĩ makona mũcemania na aciari ao ciana cikaga ground foundation ya mũciari igakorwo ciĩna mathĩna maingĩ ũguo nĩtwanyitana mũndũ Adonai. Yes, thank you. Njĩtagwo wa Brian na ndĩna kĩũria nĩ watwĩra ciana nĩ cia mũthuku na wauga single mothers aingĩ nĩ marũagĩra kũmenya ciana ciao na maũndũ ta macio single mother ũyũ mwana wake waregirwo enda akiuga nĩ kwĩyũmia na mwana ũcio aciare koguo mwana wake amuonirie ithe nĩ andũ ao ũcio nake atĩa wambe ũmenye mwana ũcio na spirit ya rejection mwana ũcio nĩ rejected na no agugaga nĩ kana mũndũ arabanga idea arabanga ũndũ idea ndĩramũteithia mwana nĩ rejected kuma arenda na nĩ tũragia ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 mwana ũhoro wa rũrĩra mwana ũyũ rĩ rĩrĩa wagĩire nda yakwa rĩ reke twarĩtwo no ũkĩgĩe tondũ kĩrĩ mũkũrũ wa Brian no ũkĩgĩe nda yakwa tondũ kĩrĩ mũcong'i na no kĩandĩkwo ndĩkĩgĩte kĩndũ kĩngĩ kĩrĩo rĩrĩa wagĩire nda yakwa rĩ niĩ ngĩkũmena rĩ mũndũ waku wa mbere nĩ mamawe wa mwana ũcio na nĩwe your brother na mũciari waku na nĩkĩo mwana ũcio tondũ wa mũciara rĩ na ithuĩ arũme nĩ twakũrega ithuĩ twagũciarithia rĩ your brother magĩrĩirwo nĩ your brother oe mwana ũcio amũciare na mbũri nĩgetha amũhe rũrĩra amũhe mũhĩrĩga atuĩke wa mũhĩrĩga mũna na nĩ ndĩrĩgĩte hĩndĩ ĩngĩ kuuga atĩrĩrĩ mwana wothe ũtarĩ kwa ithe wa mũciarire mwana wothe ũteciarĩtwo na mbũri nĩ mamawe akaheo rũrĩra mwana ũcio ndarĩ rũrĩra ndarĩ mũhĩrĩga mwana ũtaciarirwo nĩ ũtaikarĩte kũrĩ ithe tondũ nĩ ciana ciakwa rĩ nĩ cia mũhĩrĩga witũ ingĩkũhikia ũmũthĩ ciana icio wĩnacio njagĩrĩirwo nĩ gũcirutĩra igongona rĩa gũcirengera rũrĩra ũrĩa ciaciarĩtwo njoke ndĩciciare na mbũri even in a spiritual world God either ciana icio ituĩke ciakwa na igerwo na nĩkĩo mũndũ wakĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ nĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũhĩu ndĩ mũthaga wa mbarĩ ya Kahũra ndĩ wa rika rĩa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi wa Gĩthaku kĩa Wangari ũguo mwana ũcio rĩ mwana ũcio ena rũrĩra ena mũhĩrĩga no rĩu wa rejectirwo enda rĩ mwana ũcio ndarĩ na mũhĩrĩga ndarĩ na rũrĩra nĩorona ona mũndũ even in the spiritual world ona nginya thĩ ĩno ciana icio nĩ ititongaga nĩ ititheremaga na ũrĩa watonga ũtonga ũcio ũgathira na nĩ ũrĩa wĩiguaga ararĩ mũtongu mũno ararĩrwo indo icio ciothe aragũrithĩria mũndũ mũka cirathiĩ aratunywo rĩu nĩwe ũrataha maĩ na bunda no ũrataga na nduthi ya mwana wa nyina arathiĩ werwo rũgano rwake ũkamaka tondũ nĩ rejected wambe nĩ ambire akĩrejectwo nĩ ũrĩa wamũciarire ũrĩa wamũhurire nda ya nyina rĩ nĩ amũrejectire na rĩu tondũ nĩ amũrejectire rĩ tũngĩmũthondeka na kĩ tũngĩmũcokia na kĩ nĩkĩo ndĩra andũ nĩ tũcokei magongona-inĩ nĩ tũhoire mũno nĩ tũhoirwo mũno nĩ tũrũgamire mũno na wĩra wa Ngai nĩ twakire nyũmba ici mũno nĩ tũrũgamire magongona mũno no mathĩna matũmbĩtio makono-inĩ maitũ tarekei tũmbe tũtige mahoya mũno ĩ tũmbe tũrute magongona ma ũndũire witũ tũcokerere Ngai ũrĩa we Ngai mwene arauga na kanua gake. Amarĩtwa Tagorika TV ĩna ciũria wa mũthuri ndauga waria wauga atĩ mũthuri kũgĩa thayũ kũgĩa atumia aingĩ na niĩ hakwa no ndege thayũ ti atumia aingĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ ũmwe mweciri wa kũgĩa mũtumia wa kerĩ no nyende kũria athuri arĩa mekuo na arĩa maragĩa atumia arĩa atatũ tondũ nĩguo thayũ ũngĩoneka no njuge hakwa thayũ ndũngĩoneka tondũ niĩ rĩrĩa nda wahikĩrĩkĩrie tukanio ũkĩndehe gwaku gĩtuĩka he ũndũ waugire twarĩire na mĩhĩtwa nawe kĩnjia nĩ ndĩkwendaga nĩ ngũkĩona no ũguo nĩ ũkũgĩa mũtumia ũngĩ wa kerĩ wa mbere na wa
gatatu na riu handu haha ndona hatiroka wega tondu wa riri ni wauga ati wathi kuria gwetha thayo no mutumia uyu mukuru ni wamutiganiirie mutumia uyu mukuru wamwehereire ugithi kwa mutumia uyu wake ndera kiuria riu nguria atiri mutumia uyu wa mbere unyakia mbie na tondu wathi waikia mutumia ungi ni uri muteithagia kana we wamutiga ikaragio hari. Thank you. Isaya 11 roiga muthenya ni uroka andu anja mugwanja megweterere mundurume umwe akone Biblia roiga ri ni kihauru riku ona ngimetereire otioka oteneire muto tukota tire tukimoria tukimaua ni makereaga na moka rindu cio ni Biblia roiga nake Mugikuyu ri reke ngwire mundu wa mukomwe muthuru wa mukomwe kana mundu wa mukomwe ni muirwe wa muka. Let me repeat again. Mundu murume wa mukomwe ni muirwe wa muka. Muthuri kinyi ni waka eri and above. Noko yorigo gotondo-ini wa kagereire noko a victim na tutie kiria giatumire gwaku kuhurunjuke na tingira kuga tondu gutire mundu matiganaga athie kuga nie ndeka mutumia wakwa uru ndeka muthuri wakwa uru noko wahicaga ri na thuri wari na baika na kinyatha na mubuto na kinyatha gia guthambia we hita ta ndereva wa nduthi na ngobia na helmet na bra igiri na t-shirt na blouse na vest na nguo nene hana afroni tutingimenya tondu macio maundu mangi ni personal but in the real sense nyina mundu ingiambiria ku blame ni murume gucio waku tondu ari mukigu angiakuhikiriirio tene na kiria tumakituma kururu kono kirakara uguo tondu muthuri ucio waku ri akuonetie gutiri mundu mukongi tiga we etwite irima rimwe ta bunduki muthuri ucio kone hikitie ni akuonetie we no wahikanie ri maundu mandiraria ri ngire mutumia kwenda mona ria moi nie nio na nio ndiramahikia maria cho na the process ni ya gwetha wa keri na wa gatatu ni ngagena ndaikia atumia atatu ndina kiuria ndenda guturia atumia yothe urahikia tatu wina gwa kumahe kana no atumia urakira witanagio na umetanagio na wamwe wina kindu ngimahe wina ngundu wina ithaka tondu mutumia ake agatũra githaka giake wina kindu gia kumahe kana no atumia ndenda makomari kwanyu mucire marigana cieto twerwa tata no uranagira utiragira mona cio thani yake mutumia kana thani yake logo kai kana thani yake mutumia kana thani yake koguo we ndio ile kugia na atumia tatu no mahota ni ndauga ni atatu ndio kana ona mandiko maroiga ni mugwanja uguo ni ndirakitie ngiuga atatu na magoko Biblia igatiriri magoka na indo ciao na irio ciao ona makiro ndimuheritwa meterega na apostle wa muhiu koguo we ndio ukitanagio na aberitwa tukani gututeithia asa rota kire kionje guthukuma andu kana indo ciaku turi betha ino guthukuma utakire kionje gioke na indo nduke turi kayo nginya uri itakire robot kiria akwa TikTok ni moigwa wa muhiu arauga atiriri we ndio ukona atumia tatu etanagio nake na riu ni hakwa ni ndauga atiri kwenda gwetanio na mundu ndi wa gatatu ndio ukona mutumia wa mbere uria nyakia bi tondu mutumia uria muthuri mwega ni wa mutumia umwe ni no gwe ndirarigana ilo amoya kana okuga ati nie ndauga muthuri mwega ni wa mutumia umwe tondu nyonete atumia ithini wa social media atumia maririte muno atumia maugite ngude na atumia mafuta atumia ngimiogo ina amema single mothers marania ni undu wa keiko kio toguo nduragwo na ni kwa kuria kuri wa mwirwe ni ndi mutiene muthuri miaka 5 na miaka 5 oi ni no njagirwo ni kuhika kana njagirwo ni guikara hau njeteire ndenda moja ati athikiriria kwa ni ndateirwo miaka 5 na ndurite hanjitire muthuri wa ndenda wa mwirwe njete uga wi mutani no hike goci oria ndio rĩu no gucokeretwo no woria no hike ndio muthuri kwa ni araigua handa matira no ndoria no hike miaka 5 kende ahera no hike okay tondu woria muthike wacoka wanjuria ke ngucokeria giakwa ni ngwenda kwira andu atumia aingi ni thayo na ni utonga na ni njugire ringi mundurume atongaga na ithaka na mutumia na ciana na mahiu na mburi cio ni gutonga wa mundurume kuhika mundu kinya miaka 18 na heo kibandi ni thirikari no menya guria kuhuthira mwiri wake na uria kwenda guikara but the fact thing kuhika tigoka guikara gwakwa ona ngwere expecta ujuria atiriri riu ni ngihika ndi wa keri ri no undacirie ngwire ona we wa gatatu no ngukuraciria to mutumia ni kugurwo ni kuracirio mutumia ti guciarithio mutumia ni kuracirio riu weri agikorosha wena aikoro ndwaguritwo teke uthomithie kira uguo uria githiaga muthuri ucio ugagutete miaka ugaigana
Ayo no menini no ucoke ako no aguritwo ako hindu kihurithiti thuke muno ni agurite no gatagati haha he undu nyendaga njikire ndajikagira koguo no reke ke gucokeria kiuria gwere tuthi kahora tonde muthuri mutarani no njahi kwaria guo rari tonde uraria through bitterness ira wateirwo na nie ndiaragia through bitterness ni nyendaga kwaria kirira ndare mundu ria kuri wa mbere we niwe wikiria giatumire muci waku kana kikaku githire na then angikorwo muthuri ucio ni akugurite ri nduri kundu ngihika aciari aku nao matambite kuraga uthoni uria tondu ni uthoni uragagwo na nikiona na we ukirera ciana ciaku mangu na aciari aku makirwara kimurimo fane gikaga thibitari nginya no kimurimo gikaga thibitari ndagitari akuria biofio akwira coka ina muci mugatuirio undu uyu to gutire mutumia uracagirio meri mugikundaguraga ndari maringa meri na nikio njugaga nginya muiritu ahikite aciari ake makue ndoge no guka kugira mugunda kamathoka kamahitukirio 2010 nikio na atumia ingi marakaya you cancer cia uterus atumia ingi marakaya ni ciana cioreirwo ria no ria ikuire murugura horwo rithathi na horirwo kirathi kana thukuru akiinuka ndaiyaga ni tondu wenu wa mareheire kiura ni tondu tukinyate ria kuhuraga githuri nitaga kama mimi ni ndenda atiriri akotarwo uga atiriri ni undi nyendaga njikire muti undu ngienda muthuri gwa gwikire no korwo kiri ni wenda kumufora wena na kufara kamugunda kamwe na kufara kindu wa ciana icio ti ciaku gutire mutumia uciaraga gutire mutumia wi mwana ciana ni cia thuri no menya ni cia thuri ri tatu mareto maku matatu waburi waga kwita wajikoneke alisi wathu wajikoneke ciana ni cia mundurume ona woi na mwana wa mundurume na woi mahe wagimara woi mahe ritwa ria baba wanyu ri ucajiga kibande bado ogetwa ria kwa kende ke ucokeria ndera kiuria dear argument ndera kiuria gia kili specific ndiendete hu hinya nda kiuria mucie waku ko ni ukwenda urugameri Biblia ugaga mutumia niwe mwene mucie niwe thondekaga mucie na gikorwo ni wakinya hindi ukihura githuri tu ati taruwa njira atiriri aiko ni nyendaga njokeri na heko nyendaga na ndane ya gari iwa bone atiriri we ndukire wife material kire mutumia mucie ugo ndi mutumia wake ndiro wife material ndiro wife material tondu gutire mutumia udimandaga kindu he muthuriwe tondu indo cicia na ni cianyu nake mutumia ra muthuri atiriri haya ithe wa siku nona Jabura ni ararikirie university tukumwika atia tuguteithania atia ngakuria we kuona atia ndironi atiriri tondu arekaga IT ri nitumuhingurire ga cyber yako twina BI wamira ngai akumuhingurire njira sawa ni ri nie no nyene ngiri cyber yako rabia cigana ngiri 300 ngai nyina njeri nie no nyene ngiri gana we ungiona ki kwanyira ngiri 20 ngiri ci wanu ite cia iguru ri no tukombe turi hagai mwana rugamie ugo nugo timuthira cira no ni ndu ngioka kuhura thia atiriri ni ndenda atiriri ni mugunda wikira kofuri tawurite twi nawe no tunarihe mundu mukongeri indo icio ciothe ni ciakwa ngitoro tonga wakwa nginya we you are my foot like devil nginya ki iwothe murugura makina makota shaitani nginya njui ku nginya kagu ikara ceru hwai ciothe cirugura kwa koguo nikio kiratuma athuri nowadays Wecia muthikiriria ni nikio kiratuma athuri aya Gikuyu ukona moni aregutha githuri nikio ndiratumia ndiramwiria atiri wathi kugura kaputo Julia excuse me address me neni mwana riri embe kuroge hanini neni mwana press ino ugikuhaya Julia kiuria na nego kuigata ikwenda ki okay ikwenda ki he mundu ngena kiuria he mundu ngena kiuria uria oya microphone niĩ njĩtagwo Mwaki wa Chege wa Njũng'wa itũ. Njũng'wa itũ, thank you so much bwana Njũng'wa. Ngũragia kũngĩkinya hihi mũthuri ndarĩ na ũhoti ũcio wa tarĩu mũndũ kana ena mbeca icio rĩ na nĩ arenda kũhikia mũtumia makĩria ya ũmwe rĩ no amahikie na maikare nyũmba-inĩ ĩmwe. Ukimenya nyũmba mwaraminete nĩ kũrĩ nyũmba house na nĩ kũrĩ area
nyumba ĩmwe ta rĩu maikare ũguo nyumba ĩmwe nyumba maikare hamwe. Okay, mutumia ahikagio agakirwo haria no cio ũngĩ akagĩrwo haria na tondu muri akwenywe riri na nĩ twendaine ri mundu ũyũ tonye nyambe gũthomithia hanini ũngĩkona atumia erĩ makĩrũa thĩna nĩ mũndũrũme ũngĩkona arũme erĩ makĩrũa thĩna nĩ mũtumia ũguo nĩ atumia erĩ matikarũe rĩ we mũndũrũme wambe ũplay part njega ya kwamba kũmenyithania andũ aya na nĩ mbũrĩmaga mũndũrũme mũno ũrĩa ũmbaga mũtumia akamũhithana hau onagie mũkano we wiki wagwo nĩ kwĩra mũkaguo wambe ũkorwo ũmũ-prepare psychologically nyina Njoki niĩ no ngahikia mũtumia ũngĩ nyina Njoki nona gũkũ gwitũ ithuĩ tũhikagia atumia erĩ nyina Njoki mũikare ũguo mũĩ mũtumia ũrĩa mũgĩrĩ ona biuma nĩguo akwĩra atĩrĩrĩ tathikĩria ngwĩre nĩ ndetĩkĩra no niĩ ndũkanahithe ũkanyonia mũtumia ũcio tũmenyane menyage nĩ mũiru atumia matũramendete matikarũa twanyitanĩra no rĩrĩa mũtumia aku akamenya nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ ũigĩte na hau rĩ akamwĩta kiugo kĩrĩkũ kĩa mbere mũmaraya na wetũrwo mũtumia kuma ũmaraya ũkanegena mbara nĩ yambĩrĩria atumia acio nĩo mangĩrana atĩrĩrĩ ũkorwo mũthĩ tũrare gũkũ gwakwa ũkaturugĩre mũthuri gũkũ na atumia acio mamenya nerĩ mahũranagĩra thimũ mũndũ ya kũu mũthenya kũu sawa inyuĩ rarai wega mũthenya egũthiaga atĩa rũcio akĩrĩmũketa mũgeithie kana mũne thimũ makorwo ũcio manyitanĩte meka ũndũ kega na mũndũ ũmwe ũcio akoragwo na thayũ na mũtumia ndakũria atĩrĩrĩ ĩcatire ya mburuka ĩkũ nĩ akamenyaga amĩaga gwake ĩkwa mũirwe nĩ tũranyitanĩra ũguo so gũikara nyũmba ĩmwe rĩ nĩ wendi wao na ũrĩa ũngĩkorwo ũmonithanĩtie. Thank you. Thank you bro Apostle. Naguceko na gũkĩria ngũheana ciũria igĩrĩ tu. Gũkũ Riko FM niĩ ngũranjĩtagwo Bishop Kamango no nyende warĩrie kana ũtare arũme othe maciaraga ciana nja na magacite hihi nĩ wega kũroraga mwana waciarĩte handũ na nĩ ũmenyaga nĩ waku. Thank you. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio ũmũthĩ ũtwĩna tũthuri tũkorwo mũno twĩ broti twĩkĩrĩte gambuti ya gũcinĩrĩra nĩ gwakiuga atĩrĩrĩ reka tũka ngari ya mũirĩtu wa mũciĩ mũna kana ya mwanake wa mũciĩ mũna ũguo akĩra arĩa angĩ atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndaciarire kĩhĩĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa kwa nyoka na thĩna ũrĩa naguo kĩhĩĩ gĩkĩ aciarire kĩrathiĩ na ngari ya mirioni 20 gũciara ti ũndũ ta kũrera tũkorwo na mathuri erĩ twĩ baba wa gũciara na baba wa kũrera. Baba wa kũrera nĩ very important, baba wa kũrera nĩwe baba. Mwana ũcio waciarire rĩ ta mũbuate mũno tondũ ũyũ ũcio agatuĩka kĩ nĩ ũndũ wa single mother na iyo ũrĩa wanjiarire nĩ onire tatũmũrire mũno no kombe icioragia angĩndutia ha no meke we no mũndũ ũngĩkorwo kũndĩra magoti nĩ wanjiarire ũguo mwana ũcio ũciarĩte rĩ menyaga nĩ thakame yaku na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ we mwana ũcio niĩ ndaciarire na your sister ngĩaga kũmũteithia ngĩaga kũmũrũmbũiya ngĩtigana nake rĩu we oya ciana icio cia your sister ũciciare na mbũri ũcihe mũhĩrĩga nĩwe igateithia wĩ mama we nĩwe ikarĩra na mwana ndarĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo mwana ndoragĩra tondũ ũguo arakũra ũguo arathiĩ athondekete mũtũrĩre wake mwana ndoragĩra mũndũ ũrĩa oragĩra nĩwe mũciari ngauga atĩrĩrĩ hũrĩrai thimũ 0718 68 76 76 njĩtagwo wa Mweu nĩ YouTube kana TikTok niĩ wanjĩta kwanyu mũciĩ twaranĩrie rĩ nĩ ngokana nĩ ngamũtara na nĩ tũkaria tondũ mĩcingĩra ĩraria kwa ĩrore kwaga kwaranĩria tũkaga ũmenyo niĩ ndĩrĩga mũtikahonoke honokai ikarai kanitha-inĩ unjiai hoerwai rogomai na mbaca kemera mũgwĩka no mũmenye ũndũire witũ ũndũire nĩguo Ngai na Ngai we mwene etagwo ndũire Ngai etagwo ndũire ũguo ngĩna mũndũ ũrakorwo tigana maũndũ ma ũndũire mũndũ ũcio ndena bata na ũcio rwaku ndaiga atĩa nĩ tũrĩ hai mathirĩ ciana rekei twendane aciari rekei twendane na kĩroko kĩa mũico nguga atĩrĩrĩ na ndagĩka ta ithano nguga atĩrĩrĩ mũciarire wathiĩ kũgũrwo kana kũgũrana rĩ ciana ciaku igĩrĩ iria ciĩ mbere kana mwana kana mũirĩtu rĩ rekagai makaingĩra nyũmba tondũ mũthĩ kwĩna mbara andũ matiũrĩa nyina agũrĩgwo matiũrĩa ithi agũranaga agũrĩte nyina mũgũtiyo nginya cio ũrĩa agũrĩtwo na matirĩ ho mũciĩ nĩ wanjirie mbara nĩ wanjirie maithori nĩ wanjirie ikuũ nĩ wanjirie mĩrimũ tũgwĩka atĩa? So the best thing
rekei ciana citũ imenye ũrĩa tũragũrana, tigai kũhitha ciana cianyu ũgũrani. Njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Mũgĩkũyũ ndarĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ ndakũrathima, atĩ ndũkanaracĩrio, nĩ ndakũrathima, we wanahe indo. No, rũracio nĩ rwa mũhĩrĩga, ti rwa ithe wa mũirĩtu kana rwa nyina. Na rũracio nĩ kĩ? Rũracio nĩ thogora wa irathimo cia njiarwa, nĩ thogora wa irathimo cia njiarwa rũracio. Ũguo no nginya kũracio, na mwate na harika itithiaga ciĩ mbia, na njohi ya Mũgĩkũyũ ndĩthiaga ĩ soda kana njohi ya Tusker kana ĩ mbia, ĩthiaga ĩ mũratina. Rekei tũmenye atĩ nĩ atĩa tũreka. Rorai mũciri warecirio soda, kanca yarĩ tara-inĩ. Rora mũciri ũrĩa mwetirie iria, gũtikoraga ng'ombe, ĩkuaga ĩna ihu, ĩkuaga gĩciara, ĩkuaga gĩkamwo, ndĩciaraga matatũ. Mũgũnda ũcio wanyu nĩ ũrĩ kĩrumi, na mwaregire igongona rĩa tĩri. Nĩkĩo mũmera yanyu ndĩmwetĩkagĩra. Hĩndĩ mũrarĩmaga wega nĩ mwatigire, mũndũ wanyu nĩ atigire kũmũteithia. Mũgũnda wanyu kĩrĩmo nakĩo kĩingĩ nĩ maithori na ikuũ, tũburi twĩ hau, ona mũtirĩ manya no next. Mũtinaga mĩaka 3 mũtathikanĩte. Mũthikanaga mwaka kana ĩrĩ, mwaikara mũno nĩ 3 no mũgũthikana na mũtiramenya kana nĩwe. We wĩho ũranjigua ũkĩũra post wa Mũiru arauga mũtigerie kũmenya thĩna ũyũ wĩha, kĩrĩra gĩkĩ nĩkĩ, kĩha gĩkĩ mbairo nĩ yumĩte kũ, nĩgetha mũthondeke hau hathũkĩte. Ndirĩ na maũndũ maingĩ. Thank you so much. Ũraithi mũno tũkwanĩria, nĩ ndĩmwendete, njaragĩriai. Ũngĩona thimũ yakwa igwe mteja ndũkamake, ikara ũkĩngeragia, nĩ ĩkoragwo ĩ mbice mũno nĩ tondũ wa andũ aingĩ. Inyuĩ tũrutĩte magongona na inyuĩ, nĩ mũĩ magongona makwa makorwo me sure bet, na ndĩmwĩraga na ngwĩraga handũ ha gũkorwo ngũhenia kĩo ngũrĩhagia. Asanteni sana. May God bless you. Ũrĩa ndĩmwe tũkwanĩria, thiĩ YouTube, andĩka wa Mũhĩu, Facebook wa Mũhĩu, TikTok wa Mũhĩu, namba ya thimũ 0718 68 76 76. Video ĩno kĩria andũ anyu ndĩmwĩre ũtonga ũrĩa mwega wenda ũtonga na gũtherema na wĩkara thĩna matukũ maraihu, ĩtĩkĩra kũruta magongona ma ũndũire. Cokerera Ngai waku wa Mũgĩkũyũ, cokerera njĩra tigana njĩra ya mũthũngũ na nĩ gũteithĩka. Thank you so much. I love you all. Thank you.